Noguo kire ndumiriri ta ici turehaga haha. Gukirwo thi ni irathira na gukirwo irathira ri. Na gukirwo riu mundu endi indo ciake. Ona ũngĩthi kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana, tondũ mahinda maya ma marigĩrĩrio caimo, andũ aingĩ arĩa twĩ nao nĩ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Mona kanjata gaku gagĩcangarara, ũrĩa nĩwe ndĩramuona athiĩte ũguo, ha ũrĩa ngũtiga nĩ ndagũithia. Wambia kũgĩa ciana ũkagagio, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ, caimo, niĩ ngĩaga nda ikiumaga nginya finally ndĩarutwo nyũngũ ya mwana. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wonire njata yaku ya kĩhiko agĩkwagagia. Nĩ andũ arĩa rĩrĩ ndungata yaria ona ndũngĩhoya. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Dad nĩ araria. Ndungata yaria, niĩ nĩ ngwĩra andũ, ona niĩ ũndũ ũrĩa ndakwĩra, amba ũcoke Ngai waku. Mwathani, ndungata yaku nĩ ĩranjĩrire, ĩ hihi nĩguo? No ndakwĩra njĩtigĩrĩte Ngai caimo mũirĩtu ũcio, tondũ ũhiki nĩ wabangirwo na ihenya nĩ kanitha na ĩkĩmekĩra na akĩhika kanda yarĩ ndwaru. Ũhoro wa gũthurĩrwo nĩ mũndũ, no ũthurĩrwo, ũthurĩrwo gĩkuũ, no ũthurĩrwo, ũthurĩrwo mũthiro. Nĩ wega ona rĩngĩ ndungata cia Ngai cia gũthurĩra maũndũ, ũgathiĩ gakeheri na Ngai waku, ũkera Mwathani, ti kũira, ti kũhũthia maguta ma ndungata, no ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona ni njarĩrie. Nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa show ĩno itũ kana platform ĩno itũ, na njugaga gũkũ nĩ Ngai watũheire. Karibu sana. Itanathiĩ mũno mũno makĩria rĩ, ndũnjĩtĩkĩrie tu ngwenderie o mĩgũnda ndĩnayo kana mburoti ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mbere nene ngũririkania, ĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũgĩbatara hihi mũgũnda ta ĩka ĩmwe ũguo, ĩka 2, ĩka 3, hihi wĩna wendaga kũrĩma, twĩna mĩgũnda ĩrĩa tũrakwenderia kũrĩa Kithioko, na ĩka ĩmwe ngakwenderia ciringi 800,000 ũguo, na nĩ mũgũnda hamwe na title, 800,000. Na ũngĩkĩenda kũrĩha o kahora, no ũhũre namba itũ ya thimũ nĩgetha tũkĩrĩkanĩre tũigue nĩ atĩa. No ũngĩenda mũgũnda ĩka 2, 3, just call us, nĩ ngũkũhe namba ya thimũ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gũtangatha. Na ũndũ ũcio ũngĩ, twĩna mburoti iria ciĩ harĩa bara-inĩ o kũu Matuu cia 250,000, icio cihutĩtie rami. Ngũririkania ũguo ũguo, ũgĩkorwo wĩ hau na no wende mburoti handũ ĩhutĩtie rami, handũ ũngĩaka gaburoti gaku ĩyo na gakũkomborithia, icio no ũhũre nacio biacara, nĩ ngũkũhe namba ya thimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndĩragũtangathĩire mburoti iria twĩ nacio Joska, na funny thing nĩ atĩ andũ nĩ maragũra mburoti mũno, kwanza icio ciana gũkũ Joska, na ndĩna mburoti ingĩ rĩu ngũkũhe o hau o hau ũguo thutha hanini rĩu ha mũgũnda ũcio, o hau thutha hani hena mburoti ingĩ ciĩho, na ici ndigũkwenderia goro rĩu. Icio ingĩ ndĩrakwendagĩria 650, tondũ cirakĩrĩ hakuhĩ na barabara ĩyo, ici ngwenderia 600,000 cash. Ũguo okorwo nĩ ũkwenda mburoti ya 50 by 100 kũrĩa Joska, no ndagĩka nini kuma Joska town harĩa twĩtaga Ndobo-inĩ, na ngwĩraga hau he barabara yakagwo bypass ĩrĩa ĩranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road, na mburoti ici citirĩ handũ haraihu na barabara ĩyo. Ũguo ngwenderie ciringi 600,000 cash, na ũngĩkĩenda kũrĩha na installment cigũka 650, whereby nĩ ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Andũ arĩa mũtoĩ Joska, ĩna gũkũ Kagundo Road, wahĩtũka Rwai ũguo ũthiĩ Kamuru, Joska, na nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, just few minutes from Nairobi town. Na ngĩkũririkanie, intakes cia gũkũ, they are still ongoing, nĩ ũndũ wa we mũciari wĩ hau, hihi wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 kana nĩ arĩkirie form 4, kana onawe mũndũ mũgima. Ta rĩu, by the way, kwĩna atumia ndĩrona maroka gũkũ na they are very prominent people. They are coming here to know about digital marketing, can you see? Na nĩ tũramahe ũgĩ ũcio wothe, tondũ rĩu nĩ maramenya biacara ciothe cicokete mwena wa online. We have that knowledge, nĩ tũgũkũhe anything to do with videography, photography, film production. Wenda gwĩka diploma, wenda gwĩka certificate, no ũke gũkũ gwitũ. Wenda skills, nĩ kũrĩ rĩu andũ mendaga skills, matirenda any diploma or certificate, they just want skills, no tũkĩhe icio, what we call computer applications. Ũngĩenda gũthoma about fine art, graphic design, IT, ICT, digital journalism, digital, nĩ tumĩte analog, rĩu twĩ digital. Ona watua gwĩka journalism, wĩka digital. So wenda digital journalism, just come here. Wenda diploma ya IT, Come here, certificate, come here, nĩ tũgũkuoya. Mũndũ ũranyitire kuma D, don't stay at home. No na angĩkorwo ndũnagĩa grade njega, ũka haha ũgĩe na skills icio, nĩ tũgũkũ accept. Na the best thing about us nĩ atĩ nĩ tũkũ-advisaga, twagũthikĩrĩria tũgakũ advice kĩrĩa ũgwĩka, no na warĩkia tũtigũteaga, nĩ tũgũkuonia njĩra. So come here, we are professionals, we deal with professionals. Tũgũbundithie na we upate tu maisha mazuri. Namba itũ ya thimũ nĩ 0724333313, 0724333313. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na kama kawaida njĩtagwo Simon K. Karibuni sana, happy new year. Nĩ ngũmwĩra happy new year tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wanjerera mwaka mwerũ. Tũtiraugire mũgeni ũrĩa kana mũrutwo anakorwo nake gũkũ harĩa arĩũkagĩra, ndĩrĩmwĩraga happy new year. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Jane Chege. Nĩ njũĩ nĩ mũmũrũmagĩrĩra mũno gũkũ na nĩ mũmwendete mũno mũno mũno, na niĩ ngakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe tondũ nĩ njũĩ nĩ atuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa platform ĩno, na andũ aingĩ magakorwo marathimĩkĩte na magakorwo mohokete kũgerera ndungata ĩno ya Ngai. So mko karibu sana nĩgetha tũrathimwo na twĩ hamwe na Reverend. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndakena mũno, happy new year. Happy new year. Nĩ ndakena nĩ gũka, twĩrĩge nĩ last year. Last year. Ah, Ĩ, nĩ tene. No ti tene mũno tondũ no thikũ nini. Ndĩreciria no Ndĩrona tarĩ tene. Aca, no Dithemba itanoka ĩrĩa ĩragĩkoretwo na tũmĩhang'o tũingĩ twa hapa na pale. No ndĩramũhoyagĩra, no ndĩramũigaga mahoya-inĩ makwa na ngerirĩria mũno na ngera Ngai mwaka mwerũ ndakareke ũthiĩ mũno. Nĩ ndĩrerirĩrie mũno gũka na ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũka na kũmũkora mwena thayũ. Asante sana. Yes. Wĩ karibu sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ndona Ngai nĩ akũhumbĩte riri mwerũ na mwaka mwerũ, na andũ gũkũ nĩ makũmicĩte mũno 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 makĩria. Rĩu no ngĩroraga ũguo tũ comment na tũthimũ ũguo, Reverend nĩ orĩte mũno mũno tondũ rĩrĩa wokire gũkũ rĩ, nĩ he maũndũ wahutirie matahutĩtio mũno. Na ngwĩciria andũ aya kĩrĩa rĩngĩ mendaga kũigua mũno rĩ, he maũndũ rĩngĩ andũ mageragĩra na rĩngĩ ndikuga atĩ ahunjia aingĩ matitindanagĩrĩra nao, kana nĩ ahunjia aingĩ matũtwarire matu-inĩ mũno makĩriganĩrwo nĩ tũraikara gũkũ thĩ. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, Saimo ena kĩhiko, Saimo ena maũndũ make, ena wĩra wake. Nĩ ũhoro wa ma. Na kũgerera maũndũ macio hihi rĩ, he kũndũ andũ mohetwo na andũ nĩ marabatara kuohoka maũndũ-inĩ macio matanamba gũthiĩ matu-inĩ. Rĩu wokire ũkĩhutia hau. Rĩu wahutia, ũgĩkĩhutia harĩa ho. Ĩĩ, rĩu nĩ makoretwo magĩkũrĩria na njĩra nene mũno. So nĩ ndakena mũno rĩrĩa woka gũkũ na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo. Nĩ ndakena mũno na nĩ gũcokereria na ona nĩ micĩte andũ aya mũno. No na inyuĩ nĩ ndĩramũmicĩte mũno. No nĩ ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndehe na gwĩtĩkĩra njokererie rĩngĩ. Warie ciugo njega na ciugo cia ma atĩ gatagatĩ-inĩ ka injiri ĩno tũhunjagia rĩ, nĩ tũrĩ mũikarĩre. Very true. Na ira ndĩreraga andũ, hena andũ ndĩreraga atĩrĩrĩ ira kanitha-inĩ, ũhoro wa mũtũrĩre kana mũikarĩre wa gũkũ thĩ rĩ, kuonana, kwaranĩria, kuohorwo nĩ gũkũ thĩ. Tondũ ndĩrameraga atĩrĩrĩ, twakinya igũrũ rĩ, ona tũtikamenyana. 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 Atĩ ta rĩu atĩ ngarora ngona atĩ ũrĩa arĩ Saimo, atĩ ũrĩa arĩ Mbũgua, atĩ na inyuĩ muge ũrĩa arĩ Reverend Jane. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, tũkagarũrĩrwo mĩĩrĩ, tũheo mĩĩrĩ ĩngĩ mĩerũ. Koguo ciugo icio waria atĩ rĩngĩ andũ nĩ mahunjagia kana atungatĩri makahunjia injiri ya matu-inĩ mũno na andũ makariganĩrwo bado marĩ andũ marĩ o thĩ. Twĩna mĩĩrĩ, twĩna family, Very true. Twĩna ihiko na twĩna ciana. Na ũhoro ũrĩa ndokire naguo gũkũ rĩ, ndwarĩ wakwa, warĩ wa Ngai mũno. Wanjĩrire. Ndiũĩ kana Simon ũyũ nĩ kũrĩ mahinda Ngai eroragĩra andũ akaheana tu ũteithio wao. Tondũ kando na kũhunjia injiri ĩrĩa tũhunjagia rĩ, nĩ ma biũ andũ nĩ mariganagĩrwo twĩ mũtũrĩre-inĩ. Very tondũ true. Okay, ndũngĩtũra ũhunjagĩria andũ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ na mũndũ ũyũ e ruo-inĩ, Very true. Mũndũ ũyũ e kĩoho-inĩ, mũndũ ũyũ e thĩna-inĩ. Nĩ mũhũtu. Mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũndũ aragera, tondũ ngoretwo ngĩaria na andũ makoretwo magereire maũndũ maritũ mũno, especially kĩhiko-inĩ. Ũgakoraga mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Reverend ndĩ mũhoi mũno. Ĩĩ, ndĩ mũhoi mũno, ndĩ mwĩhingi mũno, no niĩ ciana ciakwa itihikaga. Niĩ mwenyewe ndihikĩte. Atĩ rĩu mũndũ ũcio akanjĩra ararigwo atĩrĩrĩ, ka Ngai ũyũ akoragwo kũ? Ona he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, e kũnene mũno, e kũndũ gũgwĩtwo Ramu. Ĩĩ, akĩnjĩra, "Simon, niĩ maũndũ marĩa ndaigua mwaria na reverend hau rĩ, ndirĩ ndamaigua kanitha-inĩ. Rĩu ona ndĩreciria kwaga gũtigaga kanitha, kwaga gũtiga gũthiaga kanitha. Tiga no harĩa rĩu kanitha kwa reverend nĩ kũnene, no igua kũrĩa rĩ." Ngĩmwĩra, "Rĩu ndũgatige gũthiĩ kanitha, tondũ maũndũ maya matirĩ merwo." Twahunjĩtie ũhoro, warĩtie ũhoro wa ihiko, koguo ũrĩa andũ mohagwo ihiko-inĩ, Ihiko-inĩ. Mũtihikaga, kaũndũ ta kau ũguo. Ngĩmwĩra, "Ndũgatige gũthiĩ kanitha, thiaga, tondũ o mũndũ nĩ arĩ grace ya maũndũ marĩa etĩirwo nĩ Ngai." Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ndiũĩ kana nĩwakĩona. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wa ma mũno. Nĩ ona ni he mũndũ wĩrega kũnjĩra ekũnene mũno, na akĩnjĩra nake nĩ egũtiga kanitha, tondũ injiri ĩrĩa marakora kanitha-inĩ mũno rĩ, nĩ ya kwĩrira, Ngwĩrira. Nĩ ya prosperity. Arabu nĩwona wĩ muohe, wĩ kĩoho-inĩ rĩ, Ona ona ũrahunjĩrio ũngĩhunjia, prosperity. ona ũngĩhunjĩrwo message ya prosperity na wĩ kĩoho-inĩ, ndumaga hau ũrĩ. Rĩu ndĩ mũhũtu, rĩngĩ mũndũ nĩ arahingĩrwo nyũmba, araiya akĩhũrwo nĩ mũthuri, ũcoke wambie gũka kũnjĩra atĩ tunaenda mbinguni. Nĩwona, rĩu Ngai agatukania maũndũ maya. Rĩu mũndũ ũcio anjĩrĩte atĩrĩ, na ndakĩrĩ gũkũ arĩ o kũnene, onake anjĩrĩte ngwĩre ũpostage indo icio Sunday, tondũ arĩtindaga akwĩroreire. Na ndĩrakwĩra rĩu ndĩracipost, rĩu he kangĩ ndĩrapostire hihihi. Ndĩrakwĩra ndetio namba ĩ, nginya ngĩpost kangĩ hwainĩ. Tondũ he hĩndĩ twahunjĩtie ũhoro wa cioho, Ĩ, nĩguo. na ũgĩcoka ũkĩhunjia ũhoyaga na nduonaga results. Ngĩpost oneyo, reke nguire. Ĩ, na nĩ ĩyo nĩ oma. Ta rĩu rĩ, kwĩna injiri nyingĩ mũno ciĩyumĩrĩtie. Niĩ rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngerorera maũndũ, ngakĩaga kwaria, no ngona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meyumĩrĩtie, ihunjio iria ciĩyumĩrĩtie, injiri iria ciĩyumĩrĩtie rĩ, ũkona gatagatĩ-inĩ gaka Ngai atangĩũka aiguĩre andũ ake tha na amateithie rĩ, nĩ ũgũkora gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ he mũndũ ũkũra. Ona nĩ aingĩ mũno morĩte. Ĩ, ta rĩu no igua nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matarathi kanitha tondũ nĩ Matarathi. Marerwo kanitha gũtirĩ Ngai. Matarathi kanitha tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahĩngĩcirwo biũ nĩrwo gũtirĩ Ngai. ĩ nĩguo Ah, ũgakora nĩ kwĩna maũndũ matukanĩtio mũno, tondũ rĩngĩ kĩoho-inĩ kĩrĩa mũndũ arĩ rĩ, rĩngĩ nĩ igongona arũgamĩirio. Na nĩkĩo nderire andũ atĩrĩrĩ, Saimo, ona ũngĩhinga thikũ 100, tondũ niĩ nderaga andũ ndarĩ mwĩhingi mũno. Hĩndĩ ĩyo Ngai andeithagia kũmomora magongona ma gwitũ. Ndarĩ mwĩhingi mũno, no gũtirĩ ũndũ wahanĩkĩte, tondũ ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, na no ngũmera, ah, nĩ kũrĩ maũndũ meheraga through prayers, na nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga magongona, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kĩgongona arũgamĩirio. Rĩu Simon hoka mũndũ ũngĩ, ambia kwĩra andũ na matiagĩrĩirwo nĩ kũruta, ambia kwĩra andũ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtio magongona, atĩ igongona rĩa thakame ya Jesu nĩ rĩiganu. Na ngoretwo ngĩndĩrura mũndũ aranjĩra, "Reverend, mwaka ũyũ ndĩrakinyia 70." Ĩ, o akĩhingaga. Na ndirĩ ndona atĩa. O akĩhoyaga, no ndarĩ arona atĩa, tondũ rĩu nĩ gũkire injiri ya rĩrĩ, gũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo, gũtirĩ magongona. No ngwĩciria thĩinĩ wa maandĩko rĩ, ũndũ o wothe, ko andũ no mahote kũnyita ũndũ kĩũngai rĩ, maũndũ, ũndũ o wothe ũthiaga, Ngai athiaga na principle. Na angĩkorwo augĩte fanya hivi ndio nifanye hivi, ona ũngĩhinga thikũ 100, ndũkona. Neyo nĩ oma. Na nĩkĩo mwaka mwerũ ndoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ etĩkĩre kũrũgama na wĩtĩkio wake, na ndakagarũrwo nĩ mũndũ. ĩ nĩguo Ũrĩa ũĩ nĩguo. Niĩ ndoka handĩ Reverend Jane ndauga gũtirĩ Ngai, tiganani. Ndũĩ ndauga gũtirĩ, ndũĩ ndauga gũtirĩ Ngai nĩkĩ? Ĩ, niĩ tiganani. Nake mũndũ ũyũ ũngĩ okauga nĩ kũrĩ Ngai rĩ, wĩ ikara ũrĩa we wĩtĩkĩtie, tondũ ma Simon nĩ mahinda maritũ mũno na ma marigĩrĩrio, na kĩrĩkanĩro kiugaga gũgũka arutani aingĩ mũno, gũgũka anabii aingĩ mũno, Very true. gũgũka ahunjia aingĩ mũno. Koguo nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ aya, tondũ andũ marandĩrĩra makanjĩra atĩrĩrĩ, "Reverend, tũkũmenya wa ma atĩa? Tũkũmenya ũrĩa ũraria ma atĩa? Tũkũmenya ũrĩa mũtũme nĩ Ngai atĩa?" Ngera mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ wega gwĩthima na gwĩthikĩrĩria we. Ona niĩ itegũkwarĩria, ona itegũkwĩra wa ma nĩ ũrĩkũ, we mwenyewe wona wahoya Ngai, tondũ Ngai nĩ aiguaga rĩ, Nĩguo. Ngai nĩ egũthiĩ amenyithĩtie andũ maũndũ, Very true. na maũndũ nĩ megũgĩũka wega mũno. Koguo ah, tũtiũkĩte haha kũhũrana kana gũkanĩrĩra. Ĩ, nĩguo. No no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ mwerũ, thikĩrĩriai andũ othe. Ĩ, nĩguo. No matua me moko-inĩ ma matua me moko-inĩ maku. Koguo ona rĩu noguo ngwĩra andũ, tũtingĩhota kwĩyarĩrĩria kuga atĩ niĩ nĩ ni wama kana ng'ania nĩwe wama, atĩ kana ng'ania ti wama. Ĩ, nĩguo. No mwaka ũyũ mwerũ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera, ndĩmere wĩthikĩrĩrie we, ũcoke ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ, ĩ nĩguo tondũ rĩu rĩ, ah, tũtirathoma tu o New Testament ĩ nĩguo kana Old Testament. Roho Mutheru wa Ngai, tondu e iguru ritu ri, nĩguo tũtongoragia na agatũmenyithia ũrĩa tũkwĩra andũ a Ngai, nĩgetha gũtikae mũndũ ũkũra, tondu kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkũra atetwo nĩ mũndũ, atetwo nĩ mũtungatĩri, atetwo nĩ mũnabii, maandĩko maugaga atĩ nake mũndũ ũcio nĩwe ũkorio thakame ya mũndũ ũrĩkũ? Ũrĩa ũmũtete. Ũrĩa ũgũteire, ũrĩa ũkũhĩtithirie. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wahĩtithio na no akorwo atarĩ na thĩna, no ingĩrũgama haha, Saimo, kana ũnjĩte platform-inĩ ĩno, njũke hĩtithie andũ akwa ngiri Ũhĩtithie andũ 10,000. Ĩ, 10,000. Mĩoyo 10,000 ũkaruta kũ? Ngaruta kũ? Na maandĩko marauga niĩ nĩ ngorio thakame ya andũ arĩkũ? Ĩ, nĩguo. Koguo andũ magĩũka haha, marĩ ahunjia, marĩ arutani, marĩ anabii, mwaka mũndũ ndoka kũmwĩra mwĩmenyerere mũno, tondũ ciugo ciothe mũndũ aragia, Saimo, nĩ akorio gĩtũmi gĩa gũciaria. Ĩ, nĩguo. Ũrutani wothe mũndũ arutanaga haha nĩ akorio gĩtũmi. Ĩ, nĩguo. Koguo ciugo ciothe tũraria, nĩ niĩ nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno na ngera Mwathani Ngai ndongoria, Roho Mũtheru ndongoria, tondũ nĩ ngorio gĩtũmi gĩa kĩ? Gĩa ciugo. Gĩa kwaria ciugo icio. Ona ũhoro ũcio njaragia wa magongona rĩ, ngakĩũrio waririe ũguo nĩkĩ? Ĩ, wabundithirie andũ ũhoro wa magongona nĩkĩ? Arabu ngatĩĩa Ngai mũno, Saimo, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe makoretwo makĩigua Ngai na makamwathĩkĩra na nĩma makarũgamia magongona, mĩtũrĩre yao ĩcenjetie mũno. Ihiko ikohorwo, mĩtũrĩre ĩkohorwo. No kona mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, "Reverend, narĩ korwo ndakũmenyete mbere nĩgetha ũnjĩre ũguo wanjĩra, tondũ niĩ ndirĩ ndai Ndaigua. Niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ũcio rĩngĩ." Koguo Ngai e wĩra-inĩ na no arateithia andũ ake. Ngai e Na no egũteithia andũ ake mũno. Koguo andũ nĩ maikare na andũ metĩkĩrie o mũndũ akaria ũrĩa ekwenda. Rĩu ndakwĩria we thĩna waku, Simon, nĩ rĩrĩ, platform-inĩ ĩno rĩ, Te handũ othe. Ndũrĩ mũndũ ũngĩkĩingata, ndũrĩ mũndũ ũngĩgiria, Ĩ, nĩguo. Tondũ Saimo, mũndũ ũkahauga ndauga gũtirĩ Ngai rĩ, we ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No he ũndũ ndĩronire wĩ mwega mũno. Nĩ kaba kũheaga andũ acio chance makaria, tondũ ta rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa aria ũguo rĩ, nawe woka waria ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa wakũigua ndagathikĩrĩria ũcio. No ũngĩkira athiarĩrĩrie na kũu, nĩ kũrĩ mũndũ ũtakũmenya maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ĩ, nĩguo. Ta rĩu he andũ marĩtie mũno last year, maragia ũhoro makauga thĩ nĩ ĩrathira, wĩna mũthamaki wa thayũ. Ĩoka kĩ rĩu nĩ ũmonaga handũ rĩu ndona. Ĩtagĩthirire. Ko tũtiamaheire chance marie rĩ, mangĩragia handũ na gũkũ. Mũno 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 mũno. Ndona rĩu rĩmwe no wega kũmaheaga, nĩgetha na ithuĩ tuoka rĩ, tũgathiĩ tũgĩkĩte atĩ. Nĩguo, na tondũ maandĩko nĩ maugaga tũkamamenya na maciaro mao rĩ, niĩ Saimo ngũkwĩra ũhoro wa my aunt. My aunt, sister ya my dad, eho no mũthĩ ũyũ. Na gwokire ndũmĩrĩri, na andũ mathimage ndũmĩrĩri na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ wega gũthima ona kũgeria maroho. Niĩ my aunt, sister ya my dad, eho ona ũmũthĩ ũyũ. Na gũgĩũka ndũmĩrĩri toguo ũrehaga andũ haha, ũkarehe Reverend Jane, ũkarehe mũnabii ũngĩ ũguo, kana ũkarehe mũhunjia ũngĩ, na okire akiuga ũguo wauga kũrerĩtwo thĩ nĩ ĩreka atĩa. My aunt atũrĩte mwarimũ na hamwe na mũthuri wake, my uncle, ciana ciake, yani ndiũĩ kana nĩ ũĩ, Simon, nĩ kũrĩ family ithe atuĩka mwarimũ. Othe. Othe mekũgera gacĩra kau. Family ĩyo itũ nĩ arimũ atherio no mũthĩ ũyũ. Noguo kire ndũmĩrĩri ta ici tũrehaga haha, gũkĩrwo thĩ nĩ ĩrathira, na gũkĩrwo ĩrathira rĩ, na gũkĩrwo rĩu mũndũ endie indo ciake. Na mwĩrogo mwendie mũtwarĩre pastor mbeca. Rĩu niĩ ndigũkwĩra ũhoro wa mũndũ ũngĩ, nĩ my aunt. Andũ marĩ arathime mũno. Makĩendia. Andũ marĩ itonga nene mũno. Ngai. Nĩ ngwĩraga kĩhumo kĩa family itũ, Ngai nĩ arathimĩte andũ acio, nĩ andũ meiguĩte. Ĩ, angĩkorwo we nĩ ũnjĩra nĩ mwarĩ na ng'ombe cia 100,000. Nĩ andũ meiguĩte. Na ndĩrakwĩra my aunt mendirie nginya mũgũnda. Magũtwara kũ mbeca? Makĩendia indo ciothe. Makĩendia nginya mũgũnda. Ĩ, nginya mũgũnda? Ĩ. Arabu he kũndũ kwerĩtwo kũnene mũno Jesu aretererwo kũ. Ngai. Rĩu ti ng'ano ndĩrakũhe kana ndũ ndĩrakwĩra ũndũ njũ. Merĩtwo aretererwo kũ? Rĩu rĩ, magĩkĩendia indo, magĩkĩendia magombe, magĩgĩka atĩa. My auntie na mũthuri wake na ciana magĩkiumagara. Mathi magĩeterere Jesu. Ĩ, rĩu he kũndũ gwatengetwo, gũtiarĩ nginya nyũmba. Ngai. Kĩrĩa kwaigĩtwo, kwaigĩtwo tũhama twa gũikarwo, tondũ kwĩrĩtwo Jesu kũu nĩkuo arathiĩ gwetere. Do you know ona mũthĩ ũyũ matũraga kũu? Na ndĩrakwĩra Tũhema-inĩ tũu? Ĩ. Na nĩ tene? Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona ndiũĩ ndarĩ na mĩaka igana, ndiarĩ nginya mũhiku. My auntie makĩhenio Jesu nĩ aracoka. Oye. Ndiarĩ ona, ndiũĩ kana ndakinyĩtie 20 years niĩ, no no mũthĩ ũyũ marĩ o kũu. Na ndarĩ acoka. Ĩ, na ndarĩ acoka. Rĩu koguo andũ memenyerere mũno. Saimo, ndakũhe ũhoro wa my aunt. Kotangĩnjĩra nĩ kũ twethe nyanake cithi cimahũre nyahunyu. Ndakũhe ũhoro wa my aunt, ũhoro njũĩ. Ĩ, nĩguo. Mĩaka ĩyo yothe rĩu rĩ, ndũmĩrĩri no igũka na tũtirahitha andũ aya. Ahunjia no megũka, anabii no megũka, no atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio ĩrauga shika sana ulicho nacho. Nyitĩrĩra mũno kĩrĩa wĩ nakĩo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndagathi na thũmbĩ yaku. Ĩ, nĩguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwanyenyio kana kwagagio nĩ andũ atĩ werwo gũtirĩ Ngai ũkericũkwa kuga ngona ni ndona ta gũtarĩ. Ĩhĩ. Kana wathomerwo gavaci kamwe ka Baibũrĩ. Kamwe Rĩu tu. kau nĩko ũrĩrũganaga nako. Kamwe tu. Tũrerirwo nĩ mũhunjia ũrokĩte gwa Saimo tuikare ona. Araugire kanini ti koru. Araugire kanini Tũnyuage njohi. Ĩ, kanini ti koru ga gũthĩa irio. Timotheo nĩ aririe. Ona Jesu aringirie njohi akakĩ. Ĩ, nĩguo. Ĩ. Mũtungatĩri arokire gwa Saimo aratwĩra tũtigacoke kũhotha, tũtigacoke kũruta andũ me wĩra. Maandĩko makiugaga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa twetĩirwo nĩ Ngai tũrute na kĩyo, tondũ wĩra ũcio wothe tũrutaga nĩ ũkaheanĩrwo. Koguo niĩ ona ndiũĩ andũ marakaraga nĩkĩ andũ makiuga andũ me wĩra. Na Aca. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũndũ ũmwe, no ahunjia mwĩragwo ũguo. Ithe ndwona Tondũ nĩ arogi matiĩragwo me wĩra. Nona arogi matiĩragwo me wĩra. Aragũri matiĩragwo me wĩra. Arĩa mauga ciana citũ itikahika matiĩragwo me wĩra. Arĩa mauga ũrĩigaga biacara ĩno ĩgĩthiraga matiĩragwo me wĩra. No tũkaerewa mahinda maya tũrĩ. Niĩ ona ndihĩngĩkaga, by the way. Njĩraga Ngai kĩhe kĩyo ndute wĩra ũyũ na hinya, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkaheanĩrwo mũcara. Na ti mũcara wa gũkũ thĩ, wĩra ũyũ ũkaheanĩrwo mũcara nĩ Ngai. Koguo ni ngaigua atĩrĩrĩ, ndikwagaga na ndigũkua mũndũ ona ũmwe, no nĩ ngũikara na mũrũgamo wakwa. Ĩ, nĩguo. To ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkũigua mũndũ arũgama auga gũtirĩ ũhoro wa maruta, no reke ngwĩre Saimo, wĩra ũyũ wa Ngai tũrutaga kana ũtungata ndũngĩkĩhotekeka. Ta rĩu nawe ũngĩkorwo ndũrĩ na microphone ici, Ona ingĩaria na kĩ? Ũngĩkorwo ndũrĩ na kamera ici, Nyambie gũthiĩ harĩa nduka-inĩ, "Receive this camera, I receive." Nona no kaimenya ũcio maugaga gũtikarutwo rĩ, harĩa kũrĩkĩrĩria biũ nĩ maheanaga pay bill. Ĩ, nĩ maheanaga. Ĩ. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nona na ũkarora wega, tondũ ona ndanakorwo na mũhunjia gũkũ akahũra ũhoro mũno wa kũrutana, no akĩrĩkĩrĩria rĩ, Ngai gauga atĩrĩrĩ, na rĩu anga mũthenya fulani nĩ tũrathiĩ na gũkũ Nĩwaigua gwĩka. Akahũra akahũra akauga gũtikahothwo, gũtirĩ magongona, atĩ igongona rĩa thakame ya Jesu nĩ rĩiganu. Rĩu arĩa megwĩtĩkia ũhoro ũcio rĩ, nĩ arĩa matendaga kũruta, nĩwona? Makĩrĩkĩrĩria makerwo rĩu rĩ, Akĩrĩkĩrĩria. Nĩ ndĩrathiĩ kũna ĩ, na ndĩrathiĩ kuona anga ciana irĩkũ ĩ. Ona Na ndĩrathiĩ tiga kuona ciana. aciari arĩkũ ĩ. Ona tiga aciari, ndĩna kanitha ndĩraka. Ĩĩ. Na project ĩyo ĩrĩte mbeca mũno na ndĩrĩkĩrĩire. Koguo ũngĩenda kũni support, akaheana namba ya thimũ kana akaheana pay bill. Mũndũ ũkugĩte gũtikaru gũtikarutwo. Koguo nĩkĩo ndĩrera andũ aya atĩrĩrĩ, watu wamechanganywa sana. Ũhoro wa macaimo nĩ wagire. Andũ nĩ mararigwo who is who, no mũtũme nĩ Ngai no ũraria ma. Na nĩkĩo ndĩrera mũndũ ũyũ, tondũ we ndũngĩhenia, ndũngĩhenia ngoro yaku, ndũngĩhenia Ngai kana ũhenie ngoma. Fuata roho yako. Ũrĩa waigua gwĩkeka ũndũ ũrĩ gũkũrehere ũteithio na kĩguni mũtũrĩre-inĩ, ĩka, tondũ maũndũ no maingĩ. Saimo, mũtikamũblame, nĩ ekũrehe andũ arĩa mũndũ egũka auge thĩ ĩgathira rũciũ. Ĩ, ona Saimo, angĩũka- kĩrĩ kĩo Ngai amũigĩte haha. Ĩ, nĩ ngũrehe ciothe. Oke uge thĩ nĩ ĩgathire rũciũ, acoke arehe Reverend Jane ũmũthĩ. Njuge tũgũtũra nginya tũiganie. Ĩ, ndĩrathira na ihenya angĩkorwo tata wanyu marĩ o kũu, no nĩwamenya Makĩrĩ o kũu. Mũhunjia ũcio ndahĩtĩtie, tondũ wa rĩrĩ, Jesu agagĩcoka. Nĩ agacoka, no rĩu nĩ akĩmahĩngĩcire tondũ Ta rĩu reverend rĩ, sure rĩngĩmwĩra Jesu nĩ aracoka, ũkai ũkai tũkamweterere, ndinamwĩra agacoka rĩ. Ũguo mũndũ ũcio no etetere. No etetere, no rĩu ũcio ahĩngĩcire mayanti nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ merĩtwo nginya date ĩrĩa Jesu egũcoka. Oh, nĩ mahetwo Nĩ date? Mahetwo date. Na date yathira matingĩinũke. Mahetwo date. Rĩu rĩ, magũcoka kũ? Nĩ kuohwo Nĩ mendirie mĩgũnda. By the way. Nona nĩ mendirie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Oi. Koguo roragai maciaro marĩa maramwarĩria, marĩa mararehe kiugo kĩa Ngai, tondũ o kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. O ũguo wauga mũndũ ta rĩu mũthĩ ndĩrathoma kahari gaka Kamwe. Ĩĩ, gaka. Kamwe. Kamwe tu. Rĩu mũndũ ũngĩ rũciũ ũke nake athome o gaka, Agathondeke ũrĩa kwenda. Agathondeke ũrĩa ekwenda, ongerere. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo na tha nyingĩ mũno. Na Saimo, ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩyaragĩrĩria ũkĩraga andũ we wĩ nĩwe wa ma, atĩ ũcio ũngĩ ti wa ma. Niĩ ndĩrera andũ mũndũ ethikĩrĩrie na athikĩrĩrie ngoro yake. Na ũrĩa ũrona no ũgũteithie, no kũrehere ũteithio, wĩtĩkĩre gwĩka. Ta rĩu rĩ, twerwo igongona rĩa thakame ya Jesu nĩ rĩiganu rĩ, ũgakora mũndũ aranjĩra atũrĩte ahoete, "Reverend, nĩ nyendete Ngai biũ, ndũra ndĩhingaga kũrĩa na kũnyua, no ũmũthĩ my daughter nĩ akinya mĩaka 40, ohoyaga o ndĩhingaga na ndarĩ mũthuri." Nä andå kä rä a marigirwo na hau ngwĩciria nĩ magĩrĩirwo mataũkwo rĩ, Jesu okire, thakame ya Jesu rĩ, nĩ thĩ ndĩarũgamĩrĩire kĩrĩa tene, tondũ andũ marutaga mbũri, mũtu mũhinyu, ndirahũgĩ. Niĩ, according to my understanding, thakame ya Jesu yarũgamĩrĩire maũndũ macio. Ũguo rĩu niĩ thaa ici ndingĩthiĩ kũhera mehia makwa na mbũri, tondũ thakame ya Jesu nĩ yarũgamĩrĩire. Yarũgamĩrĩire. No thakame ya Jesu rĩ, andũ nĩ maramĩkuithia ciĩbarũa na mawĩra maritũ. Na wĩra mũru, tondũ rĩa Simon Mũganga oka rĩ, okaga agathi akaruta magongona kũrĩa marutagĩrwo, akahũthĩra mbeca ciake, aganeana mbica yaku, akauga neana mbica cia ciana ciaku, akaruta kiwango kĩa mbeca. Agathiĩ thogora. Akarĩha thogora, akauga, "Ndĩrenda gwa Saimo gũtikanahikwo, gwa Saimo gũtikanagĩre Nawe mwana." ũkomete o hau. Nĩwanyita? We nawe ũmĩte na thakame yau. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩra andũ nao marute magongona rĩ, ma kũbunja na makũgũithia magongona marĩa, tondũ thutha wa thakame ya Jesu rĩ, ithe gũtirĩ na arogi, Gũtirĩ na hoi mĩhianano. Rĩu tuikare twĩhokete thakame ya Jesu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrabatara o ũndũ rĩ, o ũndũ nĩ wĩkwo ũrĩa wagĩrĩire. O ũndũ wĩkwo ũrĩa Ona gũkĩrĩ wagĩrĩire. Andũ athuri mataracagia tondũ nĩ mehokete thakame ya Jesu. Makarĩo nĩ maũndũ mau mũno. Ĩrakĩrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe. Nĩwona? Ĩĩ. Makarĩo nĩ maũndũ mau mũno, makareherera ciana ciao mathĩna, ũgakora nginya aciari nĩ marakua, ĩ makagĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo. Koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ, o mũndũ arũmĩrĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakorwo nĩ ũhoro wa kũracia, ona twahonoka, ona twaiyũrio na roho, ona twatuĩka atungatĩri, mũndũ nĩ aracia. Ndũgathiĩ gwathoni ũrũgame uge limba shaka ndaria yande. Thakame ya Jesu. Ĩĩ, nĩyo yarũgamĩrĩra. Ũkaringa thĩ Nĩ ũkiuma hau. ũtarĩrwo mbũri, ũtarĩrwo mbũri. Wĩrwo mwate na harika. Na twĩka maũndũ mau, Saimo, tũrĩ ahonoku na tũĩ Ngai. Very true. Nĩgetha tũthondeke ona ciana citũ rũciũ rwacio, no ona ithuĩ tũgĩtũre wega, tũingĩre na kuo kwa Ngai, ĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Very true. Tiga kwagaga tondũ aya nĩ marauga ũũ na aya nĩ marauga ũũ. Maũndũ mothe, Saimo, nĩ mekwo na njĩra ya kĩhoto. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthamaka. Amen. Nĩ ũmũthĩ ndikũigua gwĩka maũndũ maingĩ kana kwaria maũndũ maingĩ, tondũ ndiĩrĩgĩte gũkũ. Na nĩ mwaka mwerũ. Ũngĩnjĩtĩkĩria tu tũthome tu kiugo kĩa Ngai, ĩ tũtekwaria maũndũ maingĩ, tondũ rĩngĩ andũ mokaga magetera Reverend Jane oke atũhe testimony. Ta rĩu githĩ ndiamwĩra my auntie ũmũthĩ e muoyo? Yo auntie rĩu rĩ, na nĩ ũkũnjĩrĩra nĩ kũ? Ĩ, ngũkwĩra thutha Ndĩna wa gĩkundi hema. kĩa nyanake handũ ingĩtũma kũ. Ngũkwĩra thutha wa hema. My auntie mwarimũ. Although ona he kanda ĩngĩ ndekĩte rũgano gũkũ na nĩ mũkũrinũ, makoragwo kanitha na gũkũ Mombatha, ona ũkai nĩ merirwo mendi indo ĩ, na kwanza rĩu o rĩ, nĩ mathiĩte ĩ nĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya kana nĩkũ mathiĩte kwaicithio, hakuhĩ mendage kũrĩrwo nĩ nyamũ kũu. Metereire Jesu. Ngũkwĩra twakĩ thutha wa hema kũrĩa marĩ ona ũmũthĩ ũyũ. Ĩ, tondũ nĩ kũndũ ona ngĩthiaga ndamiss my aunt, ngathi kũmuona. Na rĩu marĩ yake kana nĩ makũheo nĩ ũyũ? Nĩ marugaga, matikĩrugaga. Oye. Ĩ. Mũthomere ibuku rĩrĩkũ, Reverend? Ngwenda ũteng'ere Second Samuel, Samueli wa kerĩ 7. Samueli wa kerĩ 7. Ĩ, ũthi ũthomere mũhari wa 10 peke yake. Samueli, okay. Ĩ, Second Samuel 7 mũhari wa 10. 7. Tũhingũre mwaka. Mũhari wa 10. Ĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, "Nao andũ akwa Isiraeli nĩ ngũmathurĩra handũ ndĩmahande ho, nĩgetha matũũrage handũ hau hao kĩũmbe, na matigacoke gũthamio rĩngĩ." Matigacoka. Na matigacoka gũthamio rĩngĩ ona rĩ, ona kana ciana iria njaganu icoke kũmanyarira ona atĩa, o ta ũrĩa ciekaga tene. Kinyia hau. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Ngai ũraria, na nĩ ndũmĩrĩri Ngai akoretwo akĩhe mwaka ũyũ, na nĩ ndamĩaririe ona tũkĩrũgia mwaka. Twarĩ na keca nene mũno kũrĩa Gĩthũrai. Ona headquarter yothe yokire kũu na tũgĩcerwo nĩ ageni aingĩ mũno. Nĩ twarĩ na keca nene mũno. Ũyũ nĩ Ngai wonire ciagago cia andũ ake, na gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai. Wendi wa Ngai, Simon, nĩ andũ a Ngai maikare wega. Wendi wa Ngai nĩ andũ a Ngai magĩe gĩkindĩrio. Koguo Ngai akĩrora andũ ake a Isiraeli. Akiona andũ aya nĩ magagĩtio o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ, Saimo, andũ a Ngai maragagio. Andũ a Ngai maraga gĩkindĩrio. Waiga kawĩra, Saimo, ũkagagio nĩ arogi na aragũri na arĩa magũthũire. Waingĩra kĩhiko-inĩ, ũkagagio nĩ arogi na aragũri na arĩa magũthũire. Waiga kabiacara, ciana ciaku ikanyamario, ikagagio. Mwathani e igũrũ akĩona andũ akwa a Isiraeli, na rĩu andũ Isiraeli nĩ niĩ. Isiraeli nĩwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arora rĩ, akĩona andũ akwa nĩ manyaririrwo mũno, akĩona andũ akwa nĩ magagire mũno. Mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ, ngũikara kũ nĩ tondũ mũtũrĩre ũiyũrĩte ciagago. Warora bamĩrĩ ĩiyũrĩte ciagago, ũtungata-inĩ kũiyũrĩte ciagago. Maandĩko marauga Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, andũ akwa a Isiraeli nĩ magagio. Nĩ ngũmathurĩra. Ĩ ndarehe ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ ũmũthĩ, ona tiga ndahutia kaũndũ kau ka my aunt, ngwendaga kũrehe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete, Ĩ, nĩguo. tondũ nĩ ngwenda ũguo ndarĩirie andũ arĩa Ngai arehete ũtukũ wa keca rĩ, nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũgũtwĩrorera kana ũratwona na ndaiguire ndũmĩrĩri ĩno. Very true. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya manethurĩra, magethurĩra kũndũ gũtagĩrĩire, manethurĩra makagagio, manethurĩra makaingatwo. Saimo, mũndũ anethurĩra kĩhiko ecirĩtie nĩ kĩega, akagagio na akauma thĩinĩ wakĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩthuragĩra biacara ĩrĩa ekũruta na rĩngĩ tiyo yagĩrĩire, akagagio biacara-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩthuragĩra ona gwĩka course, ona ciana iria irathoma, ona andũ arĩa marathoma, ũgakora mũndũ nĩ ethurĩra course. Ta rĩu nĩ ngoretwo ni ũngĩũka maratathi CV iria ndĩ nacio ngoretwo ngĩhoera andũ nĩ ta ikũnia igima, tondũ rĩu mũndũ nĩ athomire. Ta rĩu ira ndĩrarĩ na mũirĩtu athomagĩra Makerere kũrĩa Uganda, anjĩra degree nĩ ici na ndarĩ ona wĩra. Kai, kai. Nĩwona ndarĩ ona wĩra, tondũ rĩngĩ rĩ kothi ĩrĩa mũndũ ethurĩire gwĩka rĩ, atũraga ũguo ndarĩ ona wĩra nĩyo. Nĩwe wethurĩire. Nĩwe wethurĩire, ona rĩngĩ nĩ aciari aku magũthurĩire. Nĩ kũrĩ ciana ithuragĩrwo nginya ihiko nĩ aciari. Very true, ĩ. Niĩ ta rĩu ndĩkĩrĩ na andũ kadhaa, ũgakora mũndũ akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ twaciarire ciana ithatũ tũgĩtigana tondũ mũthuri ũcio ndathurĩirwo nĩ aciari. Na makĩnjĩra koti ũyũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũkwenda. Magĩgũthurĩra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, magĩgũthurĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩrathimo-inĩ gĩaku. Na nĩkĩo ũrona mahinda maya tũrĩ andũ magagire ũguo, tondũ maũndũ-inĩ marĩa me thĩinĩ wao rĩ, rĩngĩ nĩ gwĩthurĩra makahĩtia, magathurĩrwo nĩ arata na magathurĩrwo nĩ aciari. No twathoma kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, ndĩrenda kwaria na ũhoreri mũno tondũ nĩ ndũmĩrĩri. Ũmũthĩ twathoma kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai agĩcũthĩrĩria akĩona andũ akwa nĩ magagire mũno, nĩ magagire mũno mawĩra-inĩ, nĩ magagire mũno cikaro-inĩ, nĩ magagire mũno ũkombori-inĩ wa nyũmba. Caimo, mũndũ arathiĩ akaikara Membri akona gũtiagĩrĩire, agathiĩ Rũirũ akona gũtiagĩrĩire, agathiĩ Kasarani akona gũtiagĩrĩire. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthurĩra. Ti Reverend Jane ũrathura. Mwaka ũyũ mwerũ Ngai arauga atĩ nĩ ngũthurĩra andũ akwa a Isiraeli ũikaro, ndĩmahande handũ hao na matikarutwo nĩ andũ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie tuge atĩrĩrĩ, Saimo, harĩa Ngai akũhanda rĩ, koguo kũrĩ andũ mangĩkũruta. Okay, ĩ tondũ gwatuĩka hatirĩ andũ maka ũguo, he andũ mangĩkũruta. Nĩwanyita? Koguo biacara ĩrĩa ũngĩiga rĩ, kũrĩ andũ mangĩkweheria ho. Kĩhiko-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, kũrĩ andũ mangĩkweheria. Mũtũrĩre-inĩ waku, ona ũtungata-inĩ ũtũtungataga rĩ. Koguo Ngai nĩ oĩ kũrĩ andũ mangĩtweheria, ona morutani-inĩ kũrĩ andũ mangĩka atĩa. Mangĩtweheria. Tondũ ndakwĩra ũmũthĩ ndoka ndauga Ngai ekuo, rũciũ gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩrwo nĩ mũndũ gĩgũtirĩ Ngai. Nĩ eherio ũrĩa ũrauga gekuo. Nĩwona kũrĩ andũ megũthikĩrĩirie na maigua kwĩ Ngai. Nĩwanyita? Na maigua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũrũgama na kiugo kĩu Reverend Jane ararũgamire na nakĩo. Rũciũ hoke mũndũ auge gũtirĩ. Gũtirĩ Ngai. Ndwahandũrwo. Nĩ wahandũ nĩ wahunjũrĩrio. Ndwamunywo. Ndwamunywo. Na nĩkĩo Mwathani mwaka ũyũ araria akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũhanda andũ akwa harĩa ngũmathurĩra hatuĩke hao kĩũmbe, na matikarutwo ho nĩ mũndũ. Nyambe njuge mwaka ũyũ, Saimo, ona kana nĩ ũgũkorwo na challenges nyingĩ, ona kana nĩ ũgũkorwo na maruo maingĩ, ona kana nĩ ũgũkorwo na ikuũ itarĩ nginyanĩru, ona kana nĩ ũgũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa we warathĩirwo mwaka kũrĩa warũgĩirie, ũmũthĩ Ngai arauga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, nĩ onete kwagaga gwaku. Nĩ wagagĩte mũtũrĩre-inĩ, nĩ Wagagĩte kĩhiko-inĩ, nĩ wagagĩte gĩthomo-inĩ. Ngai arauga, Isiraeli, nĩ ngũgũthurĩra handũ haku kĩũmbe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Saimo, harĩa Ngai egũkũiga ndũkarutwo nĩ mũndũ. Ĩ nĩguo. Ndũkarutwo nĩ thũ, ndũkarutwo nĩ mũrogi, ndũkarutwo nĩ mũragũri. Ta rĩu ona andũ arĩa marakoretwo makĩũragwo rĩ, makarutwo magongona rĩ, Ĩ nĩguo. angĩ makarogwo rĩ, angĩ magathĩrĩrio ikuũ rĩ, angĩ magathĩrĩrio magongona moru nĩgetha mathire rĩ, na githĩ mũndũ ũcio rĩngĩ Ngai amũbangĩire mũndũ ũcio agaikara mĩaka 100? Ĩ nĩguo. Rĩngĩ mũndũ ũcio agaikara mĩaka 90. Ĩ nĩguo. No nĩ hoka mũndũ ũngĩ wa ũiru arenda gũkũmunyũra wendo-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai. Koguo ũmũthĩ ndoka kuga ũũ, andũ nĩ mekũgeria gwĩka maũndũ maingĩ, no harĩa Ngai akũhandĩte we ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, gũtirĩ mũndũ gũkũhandũra. Ĩ nĩguo. Rĩu ũmũthĩ ti niĩ ndĩragũthurĩra kĩhiko kĩrĩa ũgũikara, ti niĩ ndĩragũthurĩra wĩra ũrĩa ũkũruta, ti niĩ ndĩragũthurĩra mũtũrĩre mwega, no nĩ Ngai ũrakwarĩria tondũ wĩ Isiraeli. Ngai arauga nĩ onete ruo rwaku, Ngai arauga nĩ onete thĩna waku, Ngai arauga nĩ onete kĩnyarirĩko gĩaku, nĩ wagagire mũno. Rĩu mwaka ũyũ wa 2026 tũtigũthikĩrĩria riboti iria irauga nĩ tũgũthira, iria irauga nĩ tũgũthĩna, iria irauga nĩ tũkwagaga. Amen. Tondũ harĩa Ngai egũkũhanda, Saimo, mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ gũkũhandũra. Maandĩko mararĩkĩria makauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ oĩ nĩ tũnyarirĩtwo nĩ ciana njaganu. Ndũrĩkie. Ndũrĩkie. Na ciatũnyarira. Nduthi part B, tondũ part A nĩ yaria ũhoro wa Ngai gũtũhanda na gũtũhe ũikaro witũ kĩũmbe. Ĩ tathi part B ũrĩkĩrĩrie wigue. Atĩ ona kana ciana iria njaganu icoke kũmanyarira ona atĩa, o ta ũrĩa ciekaga tene. Koguo tene rĩ, ciana njaganu nĩ iranyarirĩte mũndũ ũyũ. Ciana njaganu nĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũria, reverend, ciana njaganu nĩa? Ciana njaganu nĩ andũ arĩa matũiguagĩra ũiru, nĩ andũ arĩa matũthiagĩra, nĩ andũ arĩa matũthinĩkanagia, nĩ andũ arĩa matũhĩtithagia tume njĩra-inĩ cia Ngai, tume wendo-inĩ wa Ngai. Ciana njaganu rĩ, nĩ arĩa matwaraga mbica citũ kwago, nĩ arĩa matwaraga mbica citũ kwa aragũri, nĩ arĩa mathikaga ithomo cia ciana citũ, nĩ arĩa mathikaga njata cia ihiko citũ, makaiya, makauga nĩ aretia na ũcio mũthuri. Ũkaigua mwana mwaganu akiuga, nĩ nguona ĩgũthiĩ ha, nĩ nguona ĩgũkinya ha. Aretĩĩa ciana ciake nyitaga o ĩ, reke ithome, nĩ nguona igũkinya ha. Nĩcio ciretwo nĩ maandĩko ciana njaganu. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkania ciana njaganu iria ikoretwo igĩkũnyarira o ta ũrĩa ciekaga tene. Tondũ ona tene maũndũ macio marĩ o kuo. Githĩ ndwona niĩ rĩu, Simon, ndoka kwarĩria mũndũ mũnyarire nĩ ciana njaganu, atĩ o ta ũrĩa ciĩkaga tene, Ngai nĩ ekũgiria rĩu tũnyarirwo. Ona ndikwenda kwaria ũhoro wa tene mũno, no ko 2024 nĩ ũranyarirĩtwo mũno, kĩhiko gĩkanyarirwo mũno, mũtũrĩre ũkanyarirwo mũno nĩ ciana njaganu, o ta ũrĩa ciamenyerire gwĩka, ciamenyerire gũkũnyarira. No ũmũthĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga kũnyarirwo, Ngai nĩ egũcikania. Ngai nĩ egũcigiria, acoke kũrũgamia we na akũhande wega. Amen. Na acoke kũhe ũikaro waku. Ĩ nĩguo. Ĩĩ, koguo mwaka ũyũ, Saimo, rĩ, no nĩguo andũ marauga anga gũikaire, anga gũtirĩ mbeca, anga ũtongoria, anga thirikari, anga kĩ. Rĩu ũyũ nĩ Ngai ũraria. Ũyũ rĩu ti mũndũ ũraria, nĩ Ngai ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ egũgũthurĩra. Na Ngai auga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa nake. Ngai auga gũtirĩ mũndũ ũngĩbicana nake. Koguo kwĩna andũ marathurĩrwo mĩtũrĩre mĩega nĩ Ngai, kwĩna andũ marathurĩrwo mĩtũrĩre mĩthaka nĩ Ngai. Ĩ nĩguo. Kwĩna andũ megũthurĩrwo nginya ihiko. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie, tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ta rĩu nĩ njemanagia na andũ aingĩ mũno ũtungata-inĩ ũyũ. Ũgakoraga mũndũ aranjĩra na mĩaka 50, 55, tondũ nĩ kũrĩ ona makanitha mathuragĩra andũ. Ĩĩ, watho wa kanitha, ũgakora wĩrĩtwo ũikare hau nĩgetha maguthurire mũndũ ũrĩa ũgakũhikia. Ĩĩ. Mĩaka ĩgagĩthiĩ, mĩaka ĩgagĩthonga, especially rĩu tenyu mũrotagĩrwo. Twatigire korwo twarĩ no harĩ kakara, tondũ rĩu waroraga ũkona pastor, ũgathiĩ ũkamwĩra no menya kairĩtu karĩa ũkũrĩa ĩtano. Ĩĩ, nĩwanyita. Okay, yarĩ kakarai. We ũrandotera nĩkĩ? Koguo wenda kairĩtu ũgathiĩ ũkamwĩra, we menya kĩrĩa nĩkĩ ũkũrĩa. Kĩngĩgiria ona pastor agĩkĩrotera mwana wake ũrĩa mũirĩtu ũrĩa mũthaka? Ta makama ngoretwo ngĩigua kĩeha kĩingĩ ma ũtungata-inĩ ũyũ, Saimo, ma biũ biũ biũ. Ngai angĩtĩkĩra, although nĩ njũĩ onawe nĩ iguaga maũndũ maritũ mũno, ũkona mũndũ ena ruo rũingĩ mũno, no rĩu rĩ marahingũka maitho when it is too late, tondũ mũndũ nĩ oka kũrĩ na mĩaka 60, Saimo. Arenda kũhika. Na rĩu nĩwona rĩu nginya ona kahinda ga gũkĩgĩa ciana rĩ gathiru. Ĩĩ, rĩu andũ aya mokaga mena ruo makĩrĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa mũndũ ũyũ aumĩrĩire, reverend, harĩa No ũmaiguĩre tha ta maka. Niĩ ndĩraga maithori, njiguaga tha. Ũkona mũndũ akwĩra, reverend, harĩa ndaumĩrĩire, niĩ ndakĩiguire Ngai, ndagĩathĩkĩire Ngai, ndakiugire ngũikara haha. Nona ũgagĩkora mĩaka nĩ thi, Ngai agagũteithia we Saimo, nĩkĩo kũhoyagĩra ũtũre mũno. Amen. Ũgakĩona mũndũ ta Reverend Jane, ũkamwĩta haha, mũndũ ũcio ahĩtũkĩte ũguo akanyona, agoka akanjetha, akanjĩra, ta njĩra ngwĩka atĩa, mĩaka nĩ 60, nĩ ndahĩngĩci, nĩ ndahĩngĩcirwo. No ndoka kwĩra mũndũ ũyũ, ona kana mĩaka nĩ 60, niĩ nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ manene mũno, Saimo, na nĩkĩo ndoka kwaria ndũmĩrĩri ĩno, njuge gũtiramakania wagagĩtio nũ, gũtiramakania wagagĩtio mĩaka igana, gũtiramakania acio makũnyariraga tene makũnyariririe atĩa. Tondũ Saimo, ndakwĩra kwĩna andũ anyarire. Wona Ngai ĩkĩheana kiugo gĩkĩ, kwĩna andũ anyarire. No rĩu ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũhanda andũ ake. Amen. Na harĩa Ngai ekũhanda andũ ake, matikarutwo ho nĩ mũndũ. Nĩguo. Andũ nĩ aingĩ agũkũruta kũrĩa ũrũgamĩtio, andũ nĩ aingĩ agũkũruta kũrĩa ũhandĩtwo, andũ nĩ aingĩ agũkwagagia. Ndiũĩ kana Simon ũrĩ wacemania na mũndũ mwagagu. Ni ta maĩ me irũtũ-inĩ. Mũndũ wĩna ciagago, mũndũ mũnyarire, mũndũ ũcio ũtarĩ mũndũ ũtarĩ na mbere kana thutha, na mabiũ no mũndũ ũmwagagĩtie, no mũndũ ũmũnyarirĩte. No rĩu ciana ici njaganu iretwo ciana njaganu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Nĩcio ciagagagia andũ. Ĩĩ, nĩcio cinyamaragia andũ, tondũ nĩ Ngai waria auga atĩrĩrĩ, nĩ egũkũhonokia kũrĩ ciana iria njaganu. Ĩĩ, koguo ũrĩa ciamenyerete gũkũnyarira tene, ũrĩa ciamenyerete gũkwagagia tene, waiga kawĩra ũkagagio, wahika ũkagagio, kana wahikania wambia kũgĩa ciana ũkagagio, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ, Saimo, niĩ ngĩaga nda ikiumaga nginya finally ndĩarutwo nyũngũ ya mwana. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wonire njata yaku ya kĩhiko agĩkwagagia. Akiuga nĩ wahikio nĩ ng'ania na inyuĩ mũtigakenera mwana, na maũndũ maya mekuo. Very true. Niĩ nĩ njemanĩtie namo na ndĩmonete mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka ĩrĩa ngoretwo tungata-inĩ. Ũgakora mũndũ agĩkwĩra, niĩ reverend rĩ, ndagĩire nda 10 ĩ, ikiumaga ĩ, ndagĩka ya mũico ngĩrutwo uterus. Mundu ucio githe mwihoko wake ndwaninwo? Riu mundu ucio ukona agiuka kuri ni, akanjuria atiriri, witikie Caimo, ni tukoragwo na utungata muritu. Ni ndoka kuri we reverendi, ndirĩ nyũngũ ya mwana. Ndoka ũnjĩre ingĩka atĩa. Mũndũ ũcio weka nĩ ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu na ndĩ Ngai, rĩu no to ũkĩmũmĩrĩirie. Ndona rĩu gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Kũritũhaga. Kũkaritũha. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ararĩraga gũthambia na maithori, ĩĩ, tondũ nĩ hĩndĩ akuona. Ni reverend, nĩ hĩndĩ ndĩrakuonire, nĩ hĩndĩ ndĩiguire ndũmĩrĩri iria Ngai akũhete. Koguo ndoka kuga atĩrĩrĩ, maandĩko makĩrĩkĩria mauga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ egũtweheria mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa twanyamaragio nayo nĩ ciana iria njaganu, ciamenyerete gũtũnyarira twaiga mawĩra, ciamenyerete gũtũnyamaria twaingĩra ihiko-inĩ, ciamenyerete kwagagia ithomo cia ciana citũ, ciamenyerete kũnyamaria ona ihiko cia ciana citũ. Ĩĩ. Ciamenyerete gũtũnyarira nginya ũtungata-inĩ. Rĩu ũmũthĩ Caimo, ciana iria njaganu itirĩ na thĩna nginya na ndungata cia Ngai, iranyarira nginya ndungata cia Ngai, iranyarira makanitha, iranyarira motungata. No Mwathani atwĩra nĩwe ũreheria mĩnyamaro ĩyo. Koguo mwaka ũyũ rĩ, nĩ mwaka wa kũhandwo. Amen. Ĩni. Amen. Ngai akĩra kũhanda, we ũratwĩrorera, mũtũrĩre-inĩ Ngai akũhande, kĩhiko-inĩ Ngai akũhande, ũtungata-inĩ wa mũtungatĩri ũyũ wagagĩte ũrumagwo rũcinĩ thaa 6 na hwainĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ nginya mehĩtagĩra ndungata cia Ngai. Ĩĩ, ndakwĩra. Caimo, ndungata ĩkarumwo nginya ĩkaga thayũ. Ona ndungata ĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ĩkaga thayũ. Ĩ tondũ rũcinĩ yũkĩrire ingĩrie social media-inĩ, noyo ĩrarumwo. Ĩkarumwo, ĩkarumwo, ĩgatũra ĩrĩraga. Ĩgakora ira karaibu karĩa karekagwo nĩ Cirũ nĩwe kerekeire. Ĩ rĩu nĩwona ũgakoraga nĩwe werekeirio, nĩ ũnyaririrwo, nĩ Wĩra. wagagirirwo. Ĩ andũ maranyarira nginya maguta ma Ngai. Rĩu maguta ma Ngai matuirwo tũhũ, maguta ma Ngai matiĩtigĩragwo ũrĩa metigĩrĩtwo tene. No ndoka kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na thĩna na maũndũ macio mothe. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu, we mũtungatĩri, ndungata ya Ngai, ũratungata Ngai na mana roho, wĩ mũnyarire na wĩ mwagagie. No mwaka ũyũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ mwaka wa gũtũhanda, nĩ mwaka wa gũtũrũgamia. Amen. Na kũrĩa gũtũhanda tũtikeherio nĩ mũndũ. Amen. Ona umĩte kũ, ona akĩhũthĩra hinya ũrĩkũ, ona akĩhũthĩra mothamaki marĩkũ. Tondũ Caimo, Ngai akũhanda, ti atĩ tondũ Ngai nĩ akũhanda gũtikwaga thũ. Na nĩguo njĩraga andũ aya, ona tũkĩmomora magongona, ti atĩ tondũ nĩ twamomora arĩa mahandĩte nĩ mekũhorera. Matingĩhorera. Nĩ maikaraga makĩgeragia. Na nĩ makũmenya. Nĩ maikaraga makĩgeragia tondũ nĩ maiguaga ũthamaki wao nĩ twawenyenyia. Koguo mathiaga ũtukũ na mũthenya. No rĩu nani ngamere, mũtikamake na mũtikorwo nĩ hinya, tondũ Ngai arũgamia nĩ arũgamia. Ngai ahanda nĩ ahanda. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩona Isiraeli nĩ athumbũkire mũno, Isiraeli nĩ athĩnĩkire mũno, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũthurĩra handũ hanyu kĩũmbe. Koguo mwaka ũyũ kĩrĩa Ngai aratũhe nĩ gitũ. Caimo, mĩtũrĩre ĩrĩa aratũhe nĩ itũ, mĩciĩ ĩrĩa aratũhe nĩ itũ, mĩgũnda ĩrĩa aratũhe nĩ itũ, ihiko iria Ngai aratũhe nĩ citũ. Koguo ũyũ nĩ mwaka wa kũhandwo nĩ Ngai na wa gũcokerio kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Ĩni. Koguo we ũtete maũndũ manene, ndũgetigĩre. We ũtete kĩhiko, we ũtete mawĩra, we ũtete ũtungata, tũkũrĩ na nginya ndungata ma. Very true. Ĩ ũgakoraga mũndũ akwĩra, mani mani reverend, nĩ ndĩrahingire kanitha. Nĩ ndungata. Ĩ nima ni reverend, nĩ ndĩrahingire kanitha. Tũratigirwo na mũndũ ũmwe, tũraikara tũraikara mĩaka 5, tũrona gũtirĩ na ũndũ haroka, na no thũ yoki. Yokire. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ arĩa maranjĩrorera na nĩ moĩ tũkoretwo tũkĩhoya nao nĩ monete Ngai. Koguo rĩrĩa Ngai ahanda mũndũ wake, we ona ũngĩthiĩ kũ, ona ũngĩthiĩ rungu rwa iria, ona ũngĩthiĩ kwago na kwaragũri, ona ũngĩthiĩ kũrĩa arĩa mohĩgĩrĩire kũninana, tondũ mahinda maya ma marigĩrĩrio, Caimo, andũ aingĩ arĩa twĩ nao nĩ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Mona kanjata gaku gagĩcangarara, ũrĩa nĩwe ndĩramwona athiĩte ũguo, ha ũrĩa ngũtiga nĩ ndagũithia. Ndoka gũkũria wĩgune nakĩ? Wagũithia mũndũ ũgũteithĩka nakĩ? Ũkwĩguna nakĩ woraga mũndũ we ũtigwo na gũtirĩ mũndũ ũgatũra thĩ ĩno? Rekei twĩtĩkĩre kũigua ũrĩa Ngai araria mahinda maya, atĩ Mwathani nĩ egũtũhanda. Tiga kũgiana na andũ arĩa marahandwo nĩ Ngai. Ĩĩ, tiga kũgiana na andũ arĩa marathurĩrwo ũikaro mũiganu nĩ Ngai. Tiga kũgiana na andũ arĩa marathurĩrwo mĩtũrĩre mĩega nĩ Ngai, tondũ tũtithurĩte gũthurĩrwo nĩ andũ. Mũndũ angĩgũthurĩra mabiũ biũ nĩ wora. Very true. No mũndũ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkania na ndũmĩrĩri ĩno atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ aratũthurĩra. Handũ harĩa egũtũhanda na tũtikarutwo ho nĩ mũndũ. Tondũ wethurĩra. Wethurĩra, ona andũ anyu magũthurĩra. Rĩu nĩ ndirikanaga niĩ rĩ, itanahika rĩ, he mwanake mami endaga. I na twarĩkagie service kanitha-inĩ. Ngwĩra nĩkĩ ũtaragĩria ng'ania. Nĩwona niĩ Saimo rĩ, niĩ gwitũ nĩ guokagwo mũno nĩ yuthi anake. Ĩ na anake othe kwĩ hĩndĩ kũngĩacemania na anake ta atano, mami amarugĩire. Na ndũgecirie atĩ moka kĩrĩa gũcerera mamu wanyu. Nĩ twarĩkia service Nĩ rĩ, potential. Nĩwanyita? Magoka anake ta atano, ũrĩa nĩ aranyenda, ũrĩa nĩ aranyenda, ũrĩa nĩ aranyenda, na gatagatĩ-inĩ ka anake acio rĩ, mami he ũmwendaga. Ĩ. Kĩona ũyũ. Ngona ũrĩa aratugwo na gĩtĩo, ngona ũrĩa aratugwo na gacĩra aya angĩ mataratugwo, na reke ngwĩre, ona aciari nĩ mathuragĩra ciana ciao. Ĩ nĩ ma. Na ukona rĩngĩ aya mũndũ athi nĩ arĩa nĩ athi, "Hĩ, reke thi ndigatukĩrwo, ndigatukĩrwo haitũ no hanene." No akena ũhoro wa gĩcagi, mwanake ũcio amĩkaga cio nĩwe watigwo, no ũkona mũciari agĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Hĩ, ndũkĩmumĩrie ha." Ndumagarie ng'ania. Ndũkĩmumagarie maĩ ma Nĩ araikia mbũthĩ. Ĩ, rĩu tondũ nĩ amwendete mũno. Ndũkĩmumĩrie harĩa. Na niĩ Saimo, tondũ nĩ ngwĩra kuma gũciarwo kũrerwo ndũrĩte mũtũrĩre wa ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, kwenda Ngai No na kanitha, gwĩtigĩra Ngai. Kanitha. Kanitha ma. Ĩ, niĩ nginya ndingĩumagaria mũndũ. Nĩ ũkũgwa. Nĩ guoya. Ndikagwe. No rĩrĩa ndathire mbere ya Ngai, tondũ mami nĩ akinyire handũ akĩnyumbũrĩra, akĩnjĩra niĩ niĩ nĩ nyendete ng'ania mũno. Ndikũmũgweta tondũ nĩ njũĩ arĩ o kuo no mũthĩ ũyũ, no nĩ akĩgĩire famĩlĩ, nĩ ahikanirie. Ĩ nĩguo. Mami nĩ anjĩrire nĩ endete mwanake ũcio mũno, na nĩ anjĩrire nĩ ahoyaga finally tũgakorwo na mwanake ũrĩkũ. No nĩ Saimo, rĩrĩa ndathire mbere ya Ngai ndahoya rĩ, niĩ nderirwo nĩ Ngai tiwe. Ĩĩ, koguo na mũciari waku no agũthurĩre akũhĩtithie. Kũringana na ũrĩa arenda. Ũkore akũhanda kwene. Kamwana gaka nĩ kega, famĩlĩ yao nĩ njega, mena kĩ maũndũ kana maũndũ manene, we nĩwona rĩngĩ mũciari tũtionete kĩ. Ta rĩu onawe Saimo rĩ, ndũngĩthũra rĩngĩ gwaku kũhikanio famĩlĩ-inĩ njega. Ĩ, ta rĩu ingĩona atĩ kairĩtu ka Uhuru nĩ karaceracera. Nĩwona? Ũguo rĩ, Nĩwona? nĩ ngwĩra maina we kĩ. Eh, tiga itherũ rĩu wĩna rĩo. Tondũ nĩ wakwa, nĩ wakwa nginya nĩ ndĩrarĩria ũru, mami nĩ anjaragĩria ũru, ũkaigua nje eh, kaĩ kĩrimũ kĩa nako. Kagege we. Kaĩ kĩrimũ kĩhonoki ũyũ nona. No Ngai angĩgũthurĩra Saimo na akũhande handũ ma, ndũkora. Na ndũkahĩtithio nĩ mũndũ. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ti ũru aciari ĩ ũngĩkĩerekeza mwana waku ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, thikagĩrĩriai Ngai, tondũ Ngai nowe ahanda mũndũ ndakahandũrwo nĩ kĩndũ. Ngai akũhanda gĩthomo-inĩ, Ngai akũhanda mũtũrĩre, no ta rĩu haha Ngai akũhandire Saimo. Ai, mĩtambo-inĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũgakũruta. Tirĩ na Ngai ndangĩ. Ona wangĩũka, tondũ gĩkĩ no kĩrĩ gĩikarĩrwo nginya nĩ aganga. He hĩndĩ ndĩrakoretwo nĩ mũndũ mũgo kanitha-inĩ. Ĩ. Ĩ, andũ ago. Dithemba. Agoka. Ĩ, mũndũ mũgo agoka. Ĩ, agoka, ĩ ndĩrakuonire nĩ kũrĩ hĩndĩ thiaga kĩrĩa, show cia gĩthweri. Show ĩyo ndathiĩte ya gĩthweri rĩ, nona rĩu mũno mũno ngagĩkorwo andũ arĩa marakĩngora nĩ arĩa mona matakĩigua gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. No nĩ akĩũrĩa tũratwaranire. Ĩ. Ĩ. Nĩ gũkũhiũha. Nĩ ũrĩa kũrahiũhire. Reke ngari ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ mokaga ona gũthima na kũgeria, ĩĩ, kwenda kũmenya we wĩũ. Koguo andũ marũgame na meigue mũno, mahandwo nĩ Ngai ũthingu-inĩ, na wahandwo nĩ Ngai ũthingu-inĩ, ona mũndũ mũgoke gũkũgeria, ĩĩ, egũthiĩ kwĩ mwaki wakanĩte mũno. Na agathiĩ akĩrutaga ũira, nĩ ndetĩkia wĩ ndungata ya Ngai, tondũ arakinya ũmenyete we nũ. Ĩ nĩguo. No egũkĩte ũguo athime one kana nĩ Aramũceke. ũkũmũmenya. Na wanyita, koguo mwaka mwerũ rĩ, kwĩna ũndũ Ngai aratwĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ndũmĩrĩri ĩno, no ĩtĩkĩra kũmĩigua atĩ nĩ mwaka wa Ngai gũtũhanda, nĩ mwaka wa Ngai gũtũcokeria maũndũ marĩa tũtete, ngumo iria twateire, itĩo iria twateire, kibali na gwĩtĩkĩrĩka iria twateire, ũtonga ũrĩa twateire, ihiko iria ciorire. Ũyũ nĩ mwaka Ngai akũhande na nĩwe ũgũgũthurĩra. Amen. Acoke agũcokererie na harĩa egũkũiga gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ gĩgakweheria ho. Amen. Koguo rekei twĩtĩkie Ngai na twĩtĩkie kiugo gĩake, twage kwagaga na twage kwagagio meciria nginya nĩ andũ, na twage gũthurĩrwo maũndũ marĩa tũgwĩtĩkia. Rekei Ngai atũthurĩre ona wĩtĩkio ũrĩa tũkũmwĩtĩkia naguo, nĩgetha ũgatũkinyia gwake thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wow, what a powerful message na ndũmĩrĩri njega mũno ya mwaka mwerũ. Ona ndirĩ ndaigua ta ĩyo atĩ Ngai nĩ agũtũhanda. Na Nĩguo. ũndũ ũrĩa ndona mũru mũno nĩwe ũkĩhanda, tondũ kwĩhanda ũkore nĩ wehanda hene. Nĩguo. Kana mũndũ kana mamu wanyu athiĩ akũhande. Ta rĩu ta imagine korwo wathire ũkĩhanda Ai, ai, kĩhiko-inĩ gĩa kanda ĩyo. Ona itangĩkĩhotaga kũhunjia, no korwo rĩngĩ ahonokete nĩ ũndũ wakwa. Ona ti atĩ kĩ nĩ hau wehanda nĩ hene. Rĩu nĩ ũkĩnina mĩaka igana ũna rĩ, mwene oke kwĩre we wehandire hakwa wehera. Tondũ Saimo, hĩndĩ ĩyo twĩ yuthi rĩ, he mũirĩtu ũnduraga mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ ũnduraga, akandura ngaigua ta ngũkua. Twatũrĩte airĩtu erĩ athingu, twatũrĩte kĩrĩma, twahoera gũkũ ũtukũ wa ũmũthĩ, rũciũ tũkahoera kwao. No mũirĩtu ũcio nĩ athurĩirwo mwanake nĩ mũtungatĩri. Ĩĩ, na rĩrĩa athurĩirwo mwanake, arĩ mũini. Ai, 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 oherera ndarama, agocaga kĩgoco. Mũirĩtu mũthingu wĩtigĩrĩte Ngai. Na rĩrĩa athurĩirwo nĩ mũtungatĩri mũthuri mwanake, mwanake ũcio rĩ, akoretwo kanitha-inĩ mĩeri 3 kuma ahonoka, koguo ndatũrĩte kanitha-inĩ. Akĩona kairĩtu kega na karaina wega, akĩona kairĩtu gathingu na kendete Ngai. Na mwanake ũcio arire na mũtungatĩri o ũguo kugaga haha kũroterwo rĩ, nĩ ũgũthiĩ gũikia mũtungatĩri kĩndũ, ũmwĩre niĩ raini ya ng'ania nĩ ndĩrona ĩgĩũka wega, we ribaca ikauge nĩ Ngai. Ũkũrĩa kĩ na nĩ hau ndũngĩrũga wĩ rĩa mũhiki. Kĩrĩa ũkũrĩa mũtungatĩri ũnyitithanie. Nĩguo. Koguo mũndũ ũyũ tũtiũĩ ũrĩa ekire, ndungata ĩyo ya Ngai ĩkĩhĩngĩca mũirĩtu ũrĩkũ. Na nĩ waigua aratũrĩte mũrebi, aratũrĩte mũndũ mwaganu, aratũrĩte mũndũ wĩanangĩte, no acemania na kairĩtu gathirange gatarĩ kahutio nĩ mũndũ, na aria na mũtungatĩri, mabanga ũrĩa mabangire, na ahonoka na mĩeri ĩigana? 3. 3 tu. Na mabanga ũhiki, na nĩ ndarũgamĩrĩire tondũ ũcio ahikĩte mbere yakwa. Rĩu yuthi nĩ twarũgamĩrĩire ũhiki wa mũirĩtu ũcio ũnduraga mũno. Na rĩrĩa ũhiki ũcio wekirwo, na niĩ no ndaiguaga na kũu thĩinĩ Ngai rĩu rĩ, ngamwĩra, ai Ngai, ma nĩ Ngai ũra ĩĩ aranjĩrire nĩ andũ arĩa rĩrĩ ndungata yaria ona ndũngĩhoya. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Dad nĩ arari. Ndungata yaria, niĩ nĩ ngwĩra andũ, ona niĩ ũndũ ũrĩa ndakwĩra, amba ũcoke Ngai waku. Mwathani, ndungata yaku nĩ ĩranjĩrire, ĩ hihi nĩguo? Ĩ mwathani, ndungata ĩrokire ĩrorota gakari karĩa gakwa, ĩrauga hande mbegũ. Nĩwona? Ndikũhanda. Coka kwĩ Ngai, ũmũrie Ngai kana nĩguo. Tondũ Saimo, Ngai maũndũ mangĩ Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkumĩrĩra. Very true. Ĩ nĩyo maũndũ mangĩ Saimo na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra. Ai. Tĩ Ngai akwĩra ũnengere taitũ. Reke nyambe, reke ambe anjĩre. Anjĩra rĩu nĩ ngũkũrehera. Ambe akwĩre. Gakari karĩa ndoka gũkwĩra, ĩ Ngai araugire wakũne nĩ ũgũkua. Ĩ mwĩre reke nani nyambe thiĩ kwĩ Ngai ũcio eke atĩa. Anjĩra nĩ ngũkũrehera. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, ndungata yaria yamwĩra kanda nĩ ĩno rĩ, mũirĩtu ũcio ona mwĩtigĩri Ngai ndahoire. Ngwĩciria nake nĩ endaga kanda ĩyo. Nĩ wanyitwo, nake nĩ akendaga kũhika, tondũ nake nĩ aokire na tũmĩaka, na kanda nĩ yarĩ na tũmĩaka. No ndakwĩra njĩtigĩrĩte Ngai, Saimo, mũirĩtu ũcio, tondũ ũhiki nĩ wabangirwo na ihenya nĩ kanitha na ĩkĩmekĩra na akĩhika, kanda yarĩ ndwaru. Ei. Na tene no menya andũ matiathindaga atĩ gũthimanga kĩ. Nĩwona andũ arĩa Maũndũ mekaga ma gũthima ũhiki mangĩũka juzi. Manaiteci rĩ, arĩa mekaga ũhiki hĩndĩ ĩyo rĩ, we ũtarĩ mũciare rĩ, gũtiathimanagwo, ti ta rĩu. Ta rĩu niĩ itangĩkĩũnyitithania. Ĩ, mũthimwo mau. Ĩ? Ĩ, rĩu Na resort ndeherwo. Ĩ, nĩguo. Tondũ tũtingĩenda gũikia andũ magerio-inĩ kana thĩna-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ tondũ ona ndiathimirwo, korwo nĩ ndarĩ naguo kana korwo Cege arĩ naguo, tũngĩakuire tene. Ona gwitũ kanitha no nĩ tene rĩ, nĩ he kanda yekire ũguo. Kĩhikia mũirĩtu. Na yarĩ Nĩ ũndũ ona tũtiathimagwo ma mũirĩtu ũcio, wĩra ũrĩa wothe atũrĩte arutĩire Ngai, akĩhĩtithio tu nĩ ndungata ya Ngai. Ah, ndirauga nĩ ũru, no onani arĩa ndungataga ndakwĩra ũndũ, so mbocoke he Ngai. Kwanza ũndũ ũraigua nĩ ũreka atĩ. Ĩĩ, coka he Ngai, Ngai rĩu akũiguithie. Na nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũrĩ nĩ makanjĩra, niĩ reverend ndatũmirwo kũrĩ we nĩ Ngai. Nĩ ngenaga mũno tondũ mũndũ ũcio ndakani blame niĩ, na kĩrĩa Ngai ona egũteithĩkĩra harĩ niĩ nĩ ekũmũteithia. Magĩa mwana wa mbere rĩ, magĩire kahĩĩ ka mbere. Kahĩĩ gatũra thibitarĩ gaitaga mamira rũhayo rũtarathira, mwana atũra arwaraga. Na mwanake ũyũ thutha wa ũhiki rĩ, after ũhiki, mũirĩtu ũyũ agĩa ndarĩ, mwanake akĩgũa. Koguo ndararĩ kanitha-inĩ nĩ kwenda Ngai, ndanahonoka nĩ kwenda Ngai, arahonokete nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ. Koguo akĩambia kũnyua njohi, akĩambia kũnyua thigara, akĩambia gũikara mũtũrĩre ũngĩ ũtangĩereweka. Na o hĩndĩ ĩyo kahana gaka gatananeneha mũno rĩ, akĩgĩa nda ya kerĩ. Agĩa nda ya kerĩ rĩ, akuire ena nda ĩyo ya kerĩ. Ndaenjoire nginya kĩhiko, ona ndaikarire mĩaka igana kĩhiko. Na haha agĩa nda ya kerĩ rĩ, nĩguo rĩu ambĩrĩirie kũrwara biũ agĩa nda. Na rĩu gĩthuri kĩu kĩrĩ oho? Nĩ gĩakuire. Ngai arokĩherithia. Nĩ gĩakuire. Mũirĩtu ũcio rĩ, rĩrĩa athimirwo, riboti gĩkiuma nĩ mũrwaru. Nĩwona rĩu mũthuri ũcio nĩ akuire, mũirĩtu No ũcio nĩ nginya akuire. Kaũndũ kau ga tene ga gũciarĩra mũciĩ nĩ karehaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ rĩu rĩ, Ai, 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 ai. Mũirĩtu arĩ mũthingu, ndaciarire kwao. Ĩĩ, rĩu makuire ũguo, mũthuri agĩkua, mũtumia agĩkua, ka first born gagĩkua. Rĩu ũyũ tondũ aciarire atekwĩmenya, arutirwo mwana ũyũ na agĩkua rĩ, mũirĩtu ũcio no mũthiĩ ho. O ũyũ warutirwo? Ĩĩ, ũyũ warutirwo nda nona ndongire. Oh. Ĩĩ, na thimũ ndaciarirwo na nyamũ icio eho no mũthiĩ. Ĩĩ, angĩgereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndangĩkata. Nĩ rika rĩa ga second born gakwa. Oh. Kairĩtu kega mũno na keho. Rĩu koguo nguga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthurĩrwo nĩ mũndũ, no ũthurĩrwo ũthurĩrwo gĩkuũ, no ũthurĩrwo ũthurĩrwo mũthiro. Nĩ wega ona rĩngĩ ndungata cia Ngai cia gũthurĩra maũndũ, ũgathiĩ gakeheri na Ngai waku, ũkera Mwathani, ti kũira, ti kũhũthia maguta ma ndungata, no ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona ni njarĩrie. Nĩguo. Njiguithia Ngai. Na Ngai to nginya atĩ oke akwĩre, "Saimo, mũirĩtu ũcio tiwe." E njĩra nĩ nyingĩ. Njĩra nyingĩ nĩ rĩngĩ cia andũ kũgerera. metagĩrĩra marĩrie ũguo. Ĩĩ, koguo niĩ Saimo, maũndũ marĩa njaragia mĩtambo-inĩ ĩno, Ngai nĩ mũira, ndiaragia matũgũ. Na korwo no kuoneke mũndũ ũmwe ũtu, ti erĩ, ũyũ ũmwe tu ekũnyita ndũmĩrĩri ĩno, nĩ egũteithĩka na athiĩ kũnene. Nĩguo. Tondũ ndiaragia meciria makwa, no nĩ njaragia maũndũ meho na maũndũ manahanĩka. Nĩguo. Koguo ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai ihiko-inĩ mĩtũrĩ, tondũ tarĩu kĩhiko, Saimo rĩ, nĩkĩo mũndũ aikaraga mũno mĩaka mĩingĩ yake kando na gũciarwo, gũthoma, kũrerwo. Nĩwona kĩhiko rĩu ũngĩnjimes kĩhiko-inĩ. Tena nokĩo ũheagwo certificate ũtambĩte kũrĩkia. Nĩwona ũngĩnjimes rĩu hau, weru mũtũrĩre waku wothe nĩ wathira. Very true. Ndagĩkũhoera Ngai, we ũrerirĩria kĩhiko, we ũrarigwo nĩ kũkũgerera, Ngai angĩra ũgũthurĩra, agũthurĩra, akũrũgamie na akũhande harĩa ũtakahandũrwo nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wow. Karũgano kau nĩ ndaigua ge very sad, no Very sad. Ũndũ mwega mũno, nani noguo nguga, kaba gwĩtĩkagĩra gũthuragĩrwo maũndũ nĩ Ngai. Nĩguo. No na ũndũ wothe ũtanambĩrĩria rĩ, menyithagia Ngai. Iga Ngai mbere. Tondũ Ngai rĩ, Ngai ndangĩkũhĩngĩca. Ngai ndangĩkũhĩngĩca. No we no ũhũthĩre meciria maku na rĩngĩ nginya tamaa ciaku. Nĩguo. Tondũ ũkoraga maũndũ maingĩ twĩkaga rĩ, Nĩguo. twĩkaga tũtongoretio nĩ tamaa citũ na Tamaa. thuti citũ. Tarĩu tarĩu ndĩ mũthuri chairman wakwa kanitha gũkũ Gĩthũrai. Ngai nĩ aheire mũthuri mwega mũno, nĩ mũthuri hoyagĩra mũno. Na ira twarĩkia service, aranjĩrire atĩrĩrĩ, "Niĩ reverend nĩ njũĩ nĩ ũhoyagĩra, tondũ tiga ũhoyagĩra Ngai ahe gũkũrana." Tondũ naguo Saimo, ũhoro wa gũkũrana, Ngai ahete mũndũ roho wa gũkũrana ma ndũngĩhĩtithio nĩ mũndũ. Ĩ, nĩguo. Ĩĩ, mũthuri ũcio nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno, Ngai amũhe roho wa gũkũrana. Nĩguo. Aranjĩraga Friday, na rĩu ũhoro ũcio wauga wa tamaa, andũ matige tamaa. Very true. Tondũ Friday etirwo nĩ mũratawe mathi Mombatha, kandiru karĩ ho ka wĩra, nĩ mũndũ ũrutaga mawĩra manene, na agĩkĩmwĩra mathi na ngari yake ya gĩtonga kĩu, atĩ thamiri ya mũndũ ũyũ rĩ ĩkĩrega. Nĩguo. Ĩkĩigua ndegũthiĩ na ngari ya mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Akĩrwo, "Akorwo ndũgũthiĩ na ngari yakwa rĩ, reke ngũrĩhĩre ndege niĩ thiĩ ũmũthĩ Friday, we ũkaroka gũka Saturday." Na koguo aramũrĩhĩra ndege, ona aranyonagia ticket. Rĩu ũyũ agĩthiĩ na ngari na agĩkua mũndũ ũmwe, nĩgetha ũyũ rĩu chairman wakwa rĩ akaroka rĩu gũthiĩ Saturday na nde Na ndege. Ona ticket enayo. Rĩu githĩ ndũigua thamiri ya chairman nĩ yarega biũ gũthiĩ na mũndũ ũyũ, na amwĩra, "Reke niĩ tu ngoka rũciũ." Nĩguo. Ndakwĩra atĩ athiĩte ona ndanakinya Mombatha, arakinyire handũ arahũra ng'ombe na ngari ĩyo, we na ũrĩa arakuĩte makuire hau hau. Rĩu chairman wakwa aranjĩraga, "Niĩ rĩu reverend ũmũthĩ ũngĩarũgama gũtangatha nĩ ndĩrakuire." No rĩu thamiri yake Ngai aramũteithia ĩrakorwo ĩ muoyo mũno. Nĩguo. Rĩu we na tigiti wake naguo mũhuko, no githĩ ndarĩ muoyo? Nĩma. Reke Ngai Rĩu korwo nĩ atũteithie. Mathuti ararĩa, "Hey, kandiru tũthiĩ." Nĩguo ngugaga andũ matige tamaa. Ona ũngĩigua nĩ wetwo nĩ mũndũ handũ, Wacha. Ona ũngĩigua kandiru caimo rĩu ta inyuĩ kahana atĩa, tamenyagĩrĩrai mũno. Ĩĩ, mũno. Tareke ithamiri cianyu ikoragwo ci muoyo. Very Ona true. ithuĩ atungatĩri, niĩ kwanja gwĩtetwo ndiendaga na hau. Ĩĩ, to kũrĩ andũ iguaga mũndũ akĩnjĩra, "Reverend, to niĩ ndironeka rĩ, ndiĩ gũka kanitha rĩ, no tũcemanie mũkawa fulani." Na rĩngĩ no ko mũndũ ũcio atũmĩtwo akũrage. Niĩ njĩraga mũndũ ndirĩ kũndũ kũngĩ njemanagia na andũ tiga kĩgongona. Kĩgongona-inĩ. O ũguo ndangathaga arĩa kanitha ũrĩ, ũka ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Nĩ ma. O ũguo kũnjĩrĩra mũka mũkawa. Koguo andũ matige tamaa, metĩkie Ngai, thamiri ikorwo muoyo, na mũndũ wothe nĩ arĩmenyaga njĩra ĩna ũgwati. Nĩguo. Ĩtarĩ na ũgwati. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow, that's good. That's good. Thank you mũno, Reverend, nĩ ũndũ wa ciugo njega watũhingũrĩra nacio tũkĩambĩrĩria mwaka. Na Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere gũkaga gũkũ maita maingĩ. Amen. Gwĩciria rĩu nĩ twacokereria mũtindo ũrĩa witũ. Twacoka na mũrurumo rĩu. Ĩĩ, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ makwenda kwaranĩria nawe. Na Reverend nĩ aheanaga namba yake ya thimũ. Nĩ hũragĩrwo mũno. Heane namba yaku. Kaĩ mũtonaga namba haha kana nĩ kĩ? Nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wothe ũkwaranĩria na no mere direction cia kanitha, mũndũ ũngĩenda gũka, tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Nĩguo. Ah, thengi mũno, Simon, nĩ kũhe kamweke kau nĩgetha ngĩheane namba ĩno, na namba ĩno njugĩre kamera-inĩ nĩ namba ya ũtungata. Ah, ti namba ya niĩ ĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩkoretwo magĩũka Saimo, mũndũ arakũhũrĩra thimũ na ti ũndũ wĩ naguo kana ũtungata arenda, ena njĩra ingĩ ciake. Ah, nĩ wega twĩtigĩre Ngai. Na namba ĩno nĩyo ũtungata. Ũkĩnjũria nyonekaga kũ, ũkĩnjũria nyonekaga rĩ, ti ya maũndũ mangĩ. Namba yakwa nĩ 0757 950 772, 0757 950 772. Nyonekaga Gĩthũrai gĩa 45 every Wednesday kuma thaa 4 cia rũcinĩ, every Friday kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Twĩ Gĩthũrai gĩa 45 harĩa wahĩtũka reri nĩ ũgũkinya ka petrol station keho getagwo Vane petrol station. Wona woka wakinya Vane, ũhũrĩre thimũ, tondũ wakinya Vane wĩ mũkinyu. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo kũrĩa Waithaka headquarter, kũrĩa gũkoretwo kũrũgamĩrĩrwo nĩ Bishop Peterson, nĩwe mũthuri wakwa, na nĩ ndaragĩria hau na ngatheria wega nĩ ndĩ mũthuri, nĩwe mũthikabu na nĩwe tũtungataga Ngai nake, nĩwe ũtungataga Waithaka every Sunday, na niĩ ngakorwo ndĩ ũtungata-inĩ every Thursday. Andũ a Gĩkũyũ, andũ a Ũthĩrũ, andũ a Kabiria, andũ a Satellite, andũ a Waithaka, inyuothe mũke harĩa Rũthĩmĩtũ Girls, nĩho ngoragwo every Thursday kuma thaa 6 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ĩĩ. Asante sana, Reverend. God bless you so much. Tunakupenda sana. Mundu ukwenda kwaranĩria na Reverend, mundu ukwenda kumucerera kuria kanitha-inĩ, ĩyo nĩyo namba yake. Na tũtihoete tũkĩrĩkia. Gĩtũhoe. Ĩĩ, gĩtũhoe. Gĩtũhoe. Mwathani, we wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na kamweke gaka mwaka mwerũ wahe nĩgetha njoke platform-inĩ ĩno. Ngai, ndakora andũ aya nĩ ũmarĩithĩtie na ũkamemenyerera, no na niĩ ndoka menyererwo na ngagitĩrwo nĩwe. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũma tuonane rĩngĩ ithuothe tũrĩ agima na twĩna thayũ. Rĩtwa rĩa mũrũguo rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga kwaria kiugo gĩaku, tondũ nĩ wanjĩra njarie na andũ aku arĩa me gũkuhĩ na arĩa me kũraya, ndĩmere ũyũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai ekũmarũgamia na amahande. Wanjĩra njũke ndĩmere nĩ mwaka ũrĩa Ngai ekũmathurĩra handũ hao kĩũmbe, na matikwagagio nĩ mũndũ rĩngĩ, matikwenyenyio rĩngĩ nĩ mũndũ, na matikũnyamario rĩngĩ. Ciugo ciaku nĩ na amina, wauga nĩ ũciumaga thutha na nĩ ũcibuataga. Rĩu mũndũ wothe ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, mũrũgamie mũtũrĩre-inĩ, mũrũgamie kĩhiko-inĩ, mũrũgamie ũtungata-inĩ, arĩa marathomwo marũgamie gĩthomo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera andũ arĩa othe maraigua me gũkũ Kenya, ndahoera andũ arĩa othe maraigua me diaspora, wega waku na tha ciaku imaigane ũkĩmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno. Mwathani, ũmateithie matige kĩeha na matige kwagaga, nĩ tondũ ona nĩ watwĩrĩra gũtũcokeria maũndũ marĩa mothe tũtete, ihiko tũtete, mawĩra tũtete, motungata tũtete, motonga maitũ tũtete. Ngai, nĩ watwĩrĩra, watũthurĩra mũikaro mũiganu, watũrũgamia na watũhanda, nĩ ũgũtũcokeria indo icio ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩriganĩrwo nĩ moritũ, tũkĩriganĩrwo nĩ mbara na mathĩna marĩa tũrageragĩra tene. Watwĩra nĩ ũgũkania ciana iria njaganu, iria itũnyamaragia, iria itũnyariraga. Waciĩta iria itwendagia kwa ngoma, iria itwaraga mbica citũ kwago na kwa ragũri. Waciĩta ciana njaganu, iria itũiguagĩra ũiru, iria itwagagagia, iria itũrutaga irathimo-inĩ citũ. Nĩwe waria na wauga nĩ ũgũtũhonokia kũrĩ o. Uma kiugo gĩaku thutha Ngai, nĩ tondũ mwaka ũyũ mwerũ nĩ wĩranĩire maũndũ manene. Nĩ twagwĩtĩkia na twakwĩhoka. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Thengiũ nĩ ũndũ wa platform ĩno o ĩno watũheire Ngai, wĩhokeire mũrũguo Saimo, ũkĩmũhe kĩroto na kĩoneki gĩkĩ, nĩgetha ahunjia magoka makahunjia kiugo gĩaku, arĩa mateng'eretio magoka makahota kwĩitũrũra, ona arĩa marathoma magoka makegĩra na kothi ciao, arĩa Ngai mahenetio nĩ mĩgũnda moka gwĩ Saimo makegwatĩra mĩgũnda. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ platform ĩno. Mwathani, nĩ ndoka na ndona maũndũ manene wĩkĩte, ngoro yakwa yahoteka nĩ wendo waku. Thiĩ na mbere na gwĩka makĩria, ũkĩrathima Saimo na bamĩrĩ yake. Ngai, ũkĩmeka maũndũ mega mathana ma ũtugi, ũkĩmagitĩra ta ũrĩa ngũhoyaga, na ũkĩmamenyerera. Mũrungu ũrĩ tha, Jesu, wĩra wa moko make ũrathime, ũgitĩri na ũmenyereri nĩguo ndahoya. Akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka, wega waku na tha ciaku imũigane. Amen. Onake wĩtĩkĩre kũmũthurĩra, Mwathani, ũikaro mũiganu, ũmũthurĩre handũ harĩa ũkũmũhanda takahandũrwo nĩ mũndũ, wĩra-inĩ wa moko make, kĩhiko-inĩ gĩake, cioneki-inĩ na iroto-inĩ ciake, ndakahandũrwo nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Producer witũ, tũrathimĩre Ngai, mũtũrĩre wake wĩ moko-inĩ maku, ona bamĩrĩ yake ĩ moko-inĩ maku, wĩra wa moko make wĩ moko-inĩ maku. Ũgitĩri na ũmenyereri nĩ twamũhoera, onake ũmũrũgamie no mũhande wega, no mũthurĩre ũikaro mũiganu harĩa takeherio nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho, ũgĩtũrathima twĩ ngwatanĩro, ũgĩtũrĩithia, ũgĩtũhitha, ona ũgĩtũmenyerera. Mũndũ wothe wakĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, ĩmũtuĩkĩre ũteithio na ĩmũtuĩkĩre kĩrathimo. Namo mothamaki na mahinya marĩa maumaga ndũmĩrĩri ya Ngai thutha, marĩa mamiumaga thutha na ũru, makamiuma thutha na mbara, nĩ twamakania na twaria thakame ya Jesu ĩkathe ndũmĩrĩri ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, honia arĩa arwaru, ohora arĩa mohetwo, he mawĩra arĩa matarĩ na mawĩra, ĩtĩkĩra kũmahanda acio manyarirĩtwo na acio magagĩtio me Kenya ona me kũraya na Kenya. Ũmagitĩre, ũmarĩithie, ona gwata ũmamenyerere, o nginya Ngai witũ tũgacoka haha rĩngĩ. Wega waku na tha ciaku itũigane, ũtatũ-inĩ waku mũtheru, Ngai Roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Amen. Wow, thank you so much. God bless you so much. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩega twagĩa narĩo. Tunawapenda sana. Hadi next time. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndina cio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ, kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb. Nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo. Nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana.